Ceceni-inĩ ya gũthimĩra ũritũ wa ngari cia mĩrigo mwena wa Busia niho ngari ĩno ĩrĩa yanyitirwo mweri-inĩ wa kana ĩkuĩte mũthanga ĩkoretwo ĩigĩtwo. Arũgamĩrĩri a kĩganda gĩa gũthĩa cukari kĩa Busia arĩa nĩo ene ngari ĩno marauga makoretwo magĩtara hathara kuma rĩrĩa ngari ĩno yaigirwo haha. Sana kuona gari imesimama mwezi 4 haifanyi kazi, hata ingilikuwa inafanya kazi na kesi inaendelea kotini, pesa ipatikani. Sasa gari inakuwa waste hapa, inaharibika, battery, tire, kila kitu. Kũringana nao ngari ĩno yanyitirwo na ndereba gĩkinyio igoti-inĩ kũrĩa mathirwo marĩhe ciringi 250 na makĩheo maratathi ma ngari kũrekererio. Wametaka tumetoka Ahero, tumeenda Kisumu, tumeenda Nakuru, tumeenda Eldoret, kila kitu tumelipa venye walitaka. Lakini imefika mahali penye nitakana tutolewe kwamba hasa court order imekuja kwamba wa release gari, wamekatalia gari. How can you charge someone in a separate court over the same vessel? This order had asked the company to deposit 250,000. We paid the money, deposited in court. We served them, they received, they have stamped. But we have come now here at the Weighbridge, they are still not actually in compliance with the order. So we are asking ourselves, is Kenya National Highways Authority above the law? Arũgamĩrĩri a kĩganda gĩkĩ maroroteria kara rũhonge rwa KeNHA makiuga nĩruo rũritũhĩtie mũtaratara wa kũrekereria ngari ĩno na rĩu marenda maheo mwerekera ũrĩa mabatiĩ kuoya nĩguo maheo ngari yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.